Bũrũri wa Ngeretha ũgũkorwo ũrĩ wa mbere thĩinĩ wa thĩ kwanjĩrĩria kũheana njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wagagĩtie ituri ciothe cia thĩ kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, Kenya ĩrĩ itari-inĩ rĩu. Thirikari ya bũrũri ũcio ĩrauga nĩ ĩrĩkĩtie gwĩtia njanjo milioni 40 cia gũtheca mũingĩ milioni 20 wa bũrũri ũcio, na kwanjĩrĩria ũmũthĩ njanjo ĩyo ĩrĩa nĩ cindano ĩranjĩrĩria gũthecwo mũingĩ wa Ngeretha, wa Wales, wa Scotland na wa Northern Ireland. The NHS has got a great track record on vaccinating right from the start, whether it was against conditions such as polio or tuberculosis or meningitis, measles, the annual flu season, all of those independently assessed as safe and effective by the regulators. And so what we're beginning tomorrow has every potential to be a decisive turning point in the battle against coronavirus. Wĩra mũnene na njanjo ĩyo nĩ ũrĩa ĩkũigwo, kuona ĩrabatara kũigwo handũ harĩ na ũhehu wa digrii 70, no thirikari ya Ngeretha ĩrauga iceceni 50 iria ciamũrĩtwo gũtheca mũingĩ njanjo ĩyo nĩ irĩkĩtie gũkinyanĩria ikĩro iria irabatara kũmĩiga na nĩ itũmĩirwo. It's just incredible, actually. Obviously, I can't hold them in my hands because they are -70 degrees, but to know that they are here and we are amongst the first in the country to actually receive the vaccine and therefore the first in the world is just amazing. I'm so proud. Ngeretha nĩyo ĩtongoretie na ikuũ iria ciumanĩte na COVID-19 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya, kũrĩa andũ 61,000 marĩkĩtie gũkua, thirikari ĩkiuga andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ nĩo mekũheo mweke wa mbere wa njanjo ĩyo ya Pfizer-BioNTech ĩrĩa ĩthondekeirwo bũrũri-inĩ wa Amerika, ĩrĩa ataaramu a ũthuthuria wa ndawa marauga ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na COVID-19 na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100. We give it into the deltoid muscle, and so we need to feel for the acromial process. We need to put a little V in there so that we can get it in the right triangle, right in the middle of the triangle, so that we give it the right depth in the muscle so that it absorbs properly. Mũingĩ ũrabatara gũthecwo njanjo ĩyo maita merĩ matigithanĩtio na thikũ 21, na thirikari ya Ngeretha ĩrauga atĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ 10 arĩa megũthecwo njanjo ĩyo mahota kũigua ruo rwa cindano, kũrĩo nĩ mũtwe hanini, gũturwo nĩ marũngo na ũrugarĩ wa mwĩrĩ gũikara ũgĩcenjagia, o ta ũrĩa ndawa ingĩ ciĩkaga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. There will be it is a needle, but the technique that we use helps minimize that. Ona gũtuĩka thirikari ĩyo ĩrauga njanjo ĩyo nĩ njĩtĩkĩrĩku, ĩrauga no ĩgũikara ĩkĩrũmagĩrĩra arĩa megũthecwo, na atĩ ona mũndũ athecwo njanjo ĩyo no agĩe na dalili cia COVID-19 mũrimũ ũcio ũngĩmũnyita, no dalili icio igathira thĩinĩ wa thikũ 1 kana 2. And there's so many bits to get ready, particularly because this vaccine, it's not like any other vaccine, and the handling of it, so we've had to make sure that we've got the right people to be able to support it. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩtegete matũ na kũmũrĩka ũrĩa njanjo ĩyo ĩgũteithia Ngeretha, rĩrĩ mabũrũri ta Uganda na mangĩ manjĩrĩirie kũria maheo njanjo ĩyo, rĩrĩ Kenya kũhetũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria wa maũndũ ma ũrigitani rwa KEMRI ĩthiĩte na mbere kũnyita itemi ũthuthuria-inĩ wa njanjo ĩngĩ ĩretwo AstraZeneca ĩrĩa ĩrathuthurĩrio bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.